Bata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ithani ria kinyanira gukwirire ni toro ni gukwirite ithari ri ntuko twina Betty Bayo na ni arekitie kuingira thiini wa studio citu na riri tiria mbere ni acerete guku o ringi ni koguo ni ndiramenya ungiona acerete ringi ena kaundu kageni na kaundu kau kageni niko ndirenda we wigue mwiroreri na muthikiriria wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. No mbere ndaya ni tukumenya makiria ni tondu no korwo hihi hindi yengi okite guku ndahotire kumwirorera no tutanakinya hau nguririkania ati ungienda kwaraniria na ithui urathi kwa Facebook ugatwariria kuhitukira page yetagwo Gikuyu Television kana ukahuthira 0721890311 riu njitikiria he Betty Bayo kanya gaka nigetha atugeithie na wona atugeithia ni tugukiigua ni kaundu kariku kau kageni aturehere guku gwa Gikuyu TV. Betty? Yes. Kwero atia? Ndi mwega fiu. Yes. Na kuria oima ni kwega? Piu. Na ni roneka ni Ngai ukenga kegete o tatabarire no. Yes. Thengiu muno ni tondu wa gutucerera. Na undu ucio ndina ukua na uhuthu tondu ni njui mundu wa mihango mingi. Ndari o haha ringi no ngiona ndacoka hatia nogirie ni ndateithikire muno. Thengiu muno ni tondu wa gutuika murata witu. Yes. Na murata wakwa na murata wa Gikuyu TV. Yes, na mafans yothe aria marirorera. Riu ndi murata wanyu. Na andu ni makwendete muno. Na o muthenya ndiagagwitie rwimbo rwaku udahi agagi aga 11th hour nyimbo icio ciothe ni njitagio guku gwa Gikuyu TV koguo andu ni makwendete muno. Thank you. Na sanaria muno tondu ndina ciuria nyingi muno ngukuria na no ngwenda ukire mwiroreri ni kaundu kageni kariku winako ni ngwenda wambe ugeithie mwiroreri na mugeithia wetamburukie umere Betty Bayo no tondu kwe meciragia ni makuwi na matikui kana uria makuwi hihi tiguo uguo ni kanya gaku ga gwitamburukia. Wi mwega mwiroreri njitagwo Betty Bayo na ndi haha umuthi gucokia ngatho tondu ni ndari haha ngita na audition na andu makiyumiria ngiona iheo ndiahotire guteithia andu othe no aria ni ndahotire guteithia andu atano na ngimarekodi na ngimekira video. In fact na tuma tuke na umuthi no undu wa maundu matiganite na mihango ya Nairobi matinahota gukinya gucokerie ngatho muno thengiu gutura uni supportite wini wakwa ingiina muka guthikiriria ndingiina ringi no ria ndaina ndaigwa ni muretia rwimbo ri ngoro yakwa no igua gekenete thengiu ni gutura we unyendete unjiroragira mwikagira skiza citu thimu-ini cianyu mutakunoga Ngai wa mwaro murathima muno. Amen. Thengiu muno Betty. Na o hau no hotu kwambiriria ni tondu no haturirikania ati he hindu wari haha na no waigite ati ni wenda guteithia aini mundu wina kiheo na no watwira ati undu ucio no wakinyanirire ni tondu no wateithirie aini atano na riu ni marekondete nyimbo ciao. Na ona tuma tuke na o muthi na ndina igongona ndina riomo sadi no iroka one no sadi no yukite 23 guku Nairobi PCA St Andrews andu moragia St Andrews iha university ya Nairobi ri urate torathia break time ri utana branch kacira ka break time ri kanitha ucio ihago na ndungiura ndina igongona rinene ngi celebrate miaka 10 wini-ini ndungi imagine ndari na miaka 10 just the other day. Wow. Ati na dukoretwo ri rugendo ruhuthu na rukoretwo ni rugendo rwina a lot of challenges no Ngai akora rugamite nani ndauga ni ngurugama njire Ngai ni thengiu na ndoya ati ona miaka ingi 10 no ngametira 20 year anniversary na eta way of kwira Ngai ni thengiu ndauga ni ndenda ku record aini 10 no naguo muhuko rahinyiriria ndauga acio atano nda record ri ritwa ria Ngai rirogocwo. So it's a way of telling God thank you. Na inisho ni magakoma makaina muthenya ucio mama inire andu ria mbere matire marugama ringi mbere ya andu ni magoka muthenya ucio maine ni gwakona na ini angi anene Ben Githae Sirwa GP Lois Kim Muigai othe ni magakorwo kuo no ni ndenda kurera iheo to riu nu ndituikite mami nu ni ngimarite riu no njiare ngwenda kuona in the next 3-5 years ndina ini yakwa ngirora uguo njuge this is my generation. Thank you muno Betty tukomba guikiria mwiroreri wa Gikuyu TV
ino ni tabarira ya gukenga kenga na tabarira ino ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njui we wendaga kuina ni urathi na mbere ukigeaga kirigiriro na mwihoko ni tondu acio atano matiamenyete winu wao kambiriria ha no Betty okire haha na agitwita kuria PCA St Andrews na kindu kiria kiangenia muno ni ati muthenya wa umuthi oka amba acokia ngatho ni tondu ni mwetikirire guka twambe tuhomuke ni njitao Makumbi Pilot nitugucokereria thutha wa kahinda hatari show. Kathashia mwanya mwiroreri nitacokereria ni na mugeni wakwa Betty Bayo na muthenya wa umuthi ni muthenya mwega na umuthi ni bangite Betty Bayo ni gutuinira nyimbo cianyiha muno itha 8 kana mugwanja ni tondu ari guku na ni njui no egucoka atuhe namba yake ya thimu ni njui ku mundu uraiga atiriri hihi thie gutuhe namba ya thimu kana ni egutwira kuria onekaga tondu ni njui ni mumwendete koguo ihinda riu riakinya no egutuhe namba ya thimu no mbere ndaya njokererie kuri we ni tondu ni ndirenda tuigue kana ni hari kaundu anagerera muturire-ini kana Betty Bayo aciarirwo uguo aturite arite mugate na thiagi no twende kumenya muturire wa Betty Bayo tondu ni nyenda wirute na ageni ara ngurehagira haha tondu ngwiraga atiriri ona kiambiria giaku kingiko gikinini muthia-ini ni guthegea ugathegea no twende tumenye atiriri hihi Betty Bayo ambiriirie ha Betty ni ndenda uteithie mwiroreri uri ratwirorera o tukimuririkanagia Sunday ni tugathie St Andrews na uhoro ucio ni tukwikirira muno twakinya ikereka-ini ria mwisho no ndenda turirikanie mwiroreri uri ratwirorera tondu ni nyendaga muno kumahe kirigiriro na mwihoko tondu ona andu aria merutaga moyo ri ni kwaga maga kirigiriro na makaga mwihoko no twende kuigua Betty Bayo ri guciarwo gwake na gukura gwake ni maundu mariku aririkanaga anagerera. Taru igero jokio miaka 10 thutha ndikienda. Mundu ngikiuga I'll be younger 10 years. But I don't think no nyende kuhandle maundu maria ndageragira miaka 10 itanambia kuina. Arimu Ngai akwa arutite mundu kunene muno kundu ona kuonekaga we nduri na hope. Yani atheni magagwitaga we wi muthini. Ngitwo ni atheni muthini wi muthini. Ngai gakuta kunduku agakwambararia niguo ahe andu angi mwihoko reke njuge ni nyumite kunene muno niguo tona ngiuga nyine rwimbo rwakwa ria mbere ri ona niguo ndiraga ndirikanagia kiria women rep wa Murang'a Wanjiru wa Chege Sabina hindi ya radio station aruta wira Sabina wa Chege ahe andu aruta radio station wira na ndirikanaga ngeina ni ahotheire ciringi 500 na Wanjiku akibe 500 ni ndirikanaga na present uyu turari guthika na Ikuru no ahete 500 yani ni kuhotherwo ndahotheirwo ndirikanaga ndahotheirwo nginya ngari-ini ona gitumi kia ndeithie aini ngoro na murigo wa muini utangihota kwirekodi tito ndina mbia nyingi muno na tikuigania ndiiganitie na ti mathina itari no ni ndirikanaga ni ndagaga fare ino na fare guthikwo na studio haria ri ni kuheo ndaheirwo ni ndirikana ndathie studio ria mbere producer njira biria anjirire John Nyika biria arenda nini ndonire na umenyo wakwa ndingihota ngi approach pastor witu ngimuria Bishop Gashara Furaha Worship Center Kiambu ngimuria dad ndenda kuina ngwika atia that time I was a teenager so akini advice dute tukadi twa igana 200 na hindu ndenda ndirari zigiri 50 dute igana 200 500 toria wina kanithari wina kirathimo gya baba wanyu wa kiroho na mamu wanyu kana baba wanyu muciari you are good to go ngikimuha kirathimo gyake na akihwera tukandi turia ndahotithagia nginya matatu-ini and I remember ru conductor mwanjiraga atiriri makango mwanjiraga atiriri mwe ndigukuhothera no nigukua tuhu tondu ndaingagira ngahothithia ngari iyo ndikanaga muno andu aingi nginya Ben Githai ni ndikane aheire ngiri Luis Kim ni aheire ngiri ni njui no mariganirwo tondu hari ori ngiona ndiari undu no hari ni it was the beginning of my life era Ngai ungihotithio na ni njenjie muturire wa mundu muini ungitua ndirikanage hari ari ona ngikorwo ndakandikira undu ungi munene ni ngaigua ngoro yakwa ikenete tondu he mundu ahandire muturire-ini wakwa nginya undi
ndi ngai andeithie hande o kire kini ndina kio ngana na mundu ungi niguo tuike kirathimo kuri andu yes ni ndakena kwanza ni umiriru ucio ati wa kuingira nginya matatu-ini na no nyende gukuria atiriri hihi waingira ri ukira andu ni ndirenda muhothere nigetha nyine ri andu matia kuinithagia nyimbo kuu matatu-ini ureta tatuire uri urenda kuina no ndekete uguo ni tondu ndekira skati ni kuina ndaturite na tumifuto kamundu uguo karaonekana karikiru diana ata de murikiru in fact ni ndekira wega ni kuina na icio mundu ni ari weakness yake weakness na ikuyu ni ari wathe wake wathe wako ari dress code na ria ndainie pastor kijana riu tukuo tu wikagira ugathii ukionanagia nda riu ni waina na ni wahiti utige pastor witu and I remember ni atumanire nginya shooting yakwa ndoro ria ndekiraga kuo karona ni nda ngerwo ndute tondu ni amenyaga ni weakness yako no ndanjikirie nja anyumiririo tu na weakness he was a father to me na kinyonie tukuo tu kira tugwikari ni guguconorithia tuguconorithia mbere ya andu so I remember ruto ndekagira kamufuto na turafogu na t-shirt na gakofia wendo njui ngikira gakofia ndaturana ngofia and riu ndera mundu ahothere ri wini uria monaga nguina ri ni mauguthagia muno ni monaga kairi tugakona ni mbia cia kuria karahotithia ndahanaga ngathina wakwa na ti kuina thina wakwa ndahanaga tari thina wa irio na ni mandakiri onaguo ndikuhitha niguo ndahothagirwo rimwe ngona matano maya ri na ndikiri igana njige mana and ndarokaga muthenya studio kumutwarira kiria ndona ngiri ngamutwarira ndona ngiri ngamutwarira ngihotherwo almost mieri 6 ngikambia kuina mieri 6 itakuaga ngoro gucia kugerera undu ucio niguo uratuma weigue ukienda gucokia ngatho tondu wa mbere ni ucokirie ngatho guku waingira uguo waiga ati uroka gucokia ngatho tondu wari guku na eroreria Gikuyu TV magitikira guka St Andrews na oho ukiona aini 5 arahotire tuge ni urambiririe rugendo rwa music na kumarekondera nyimbo na aini acio ni tukumeta guku ni tukumeta nigetha moke riu marute wira ucio guku gwa Gikuyu TV nigetha mahe mundu ungi kirigiriro na riu ningi ndirona ni ubangite gucokia ngatho ni tondu Ngai ri ni aguteithitie ugaikara wini-ini miaka 10 tondu kwi ingi manambiriria na makithia nginya mwaka wa 3 nima koguo undu wa gucokia ngatho wi thiini waku muno na ona gereire haruke ndanagerera ri na ngakorwo ni survivete the storm ri ku ni guoko kwa Ngai ti hinya wako na ti kuhiga ona ti ciugo hetwo njagiriru muno gukira ari angi ingiuga tu ni nda cia Ngai riu ngakiuga mweri 23 Sunday no iroka ndire tu njuke tu na mafans yakwa njire Ngai ni thengio riu ona andu ingi manjindorera haria ti haria wari miaka 10 mithiru ti haria wari ici Ngai he itina gutwarite kwa andu matari mahikite umuthi we na ciana kiria ena ciana rugima is a reason to thank God rimwe turoraga maisha tukonaga tu negativity no ni wega gacoka ukera Ngai ni thengio tondu ngirora haria kurutite ti hori umuthi ona ngikoti haria urenda gukorwo ri abocokie ngatho ni kiria wina kio ira Ngai tu ni thengio tondu ndire haria ndari miaka 10 mithiru 2008 ndire haria ndari hindi ona ndiari nginya na ndiekuaga umuthi ni ndirekua kwa to korwo petro ni haicu no ndiriona gitumia kwira Ngai ni thengio amen hindi ni ndathiaga ngathie mukaga ngira mukawa ngoria savasi ri na madodo ni mbia cigana ngero ni 50 kana 60 ngoria karara yatinio na gatagati ni igoka gati yungiheria mboga madodo-ini mau ruri umuthi uyu ri orekondi na nyingiri riu no hote kuingira handu na nde itakuria biru mbere na kiti iyo tirizo ni na kwira Ngai ni thengio utirie rwimbo rumwe Betty ororia ngoro yaku ikuigue kienda oi kaida koya ndikana nyitwo ne odahi ne odahi niro wa odai kugaga ndungiota niro wa odai guoya wakwa bia kaundu niro kwaga gucokia ngatho niro wa odahi
we ndikana nyitwo ni onda na miaka 10 methiru ona ndioi makumbi riu ona ni nyonete makumbi na gite kujugoko kwa Ngai. Thank you muno wiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga kenga Betty Bayo agikuririkanagia ati Sunday no iroka ya mweri 23 kuria PCA St Andrews ni kuo tugakorwo nginya nie mwenye ni gakorwo kuo tondu ni mwendete muno na ni nyendete wini wake na ni agatuinira nyimbo ta 10 inyitithanitio. Koguo noguo ndenda gukuririkania ati ni Sunday kuria PCA St Andrews na wakinya haria university ndungiuria andu eri magakwonereria kirabara ni haria ni Cheta Makumbi Pilot no kuhumuka nituracokereria ndugathi haraya. Sia bonga baba nindiketie kumenya tigane utui waku ndio igitoragako wega na uthingu wakwa tingirugama na hindi utagio dadi ukararama. Etago Betty Bayo no tena ke guku thiini wa studio cia Gikuyu TV na ningwirire umothe kumuithia nyimbo nyingi biu tondu ndirenda ukene we unjirораgira na we unjitagia Betty Bayo ukanjira ati ni urenda oke guku thiini wa studio cia Gikuyu TV na riu twaingira ikereka-ini ria mwisho na turathi na mbere tugikuririkanagia ati oka tugugwitana gitio ni tondu muthenya wa Sunday ino iroka ni arenda gukorwo agicokeria Ngai ngatho. Ni kiria kirangenia ni kuona ati thiini wake ni araririkana kuria Ngai amurutite tondu andu aingi manariganirwo ni gucokia ngatho no Betty ndarariganirwo ni gucokia ngatho ati miaka 10 ni akoretwo wini-ini na wini wake ukarugama na akamenyeka na agathi kundu kuingi nginya nja ya bururi na ena gitumi kiiganu gia gucokeria Ngai ngatho. Betty Bayo, yes, riu twaingira ikereka-ini ria mwisho, yes, no tanarikireria ri he kaundu karangenia thiini waku na ndika no ririkane muini ucio umwe wa rekondeire wateithirie kurekondi rwimbo ni na mweto Triza na no nyenda gukuria kiuria kigie aini acio ni tondu he kaundu mundu akoragwo akienda gwika na hindi ya kaundu kau gakinyanira ri mundu ucio ni akenaga muno ta njira aini acio ri rira wa maiguire ati ni ukumarekondera nyimbo ri bonire maigua ati ngoro-ini yao ni makenire muno na magicokeria Ngai ngatho muno na magikorwo makenete muno tondu ndia mateithagia ndina undu ungi thiini wakwa ndamateithagia ona ngoro theru ni nderire Ngai ni thengiu tondu niwe uhete hinya ona tubeca tu tunini uhete twakuhota kumateithia no ngoro yao ni yakenire muno na gikeno kiru ndamona ngiririkana uria ndakenire ria ndateithirio ngira Ngai ni thengiu. Amen. Kiria kingi ngienda gukuria thutha uyu hihi ri no wigue ngoro yaku ikienda guteithia mundu ungi kana muini ungi urenda gutuika kana urenda gukinya ta hu kinyite ndingithura gutiri mundu ahetwo ngoro ya guteithia ri akoragwo no ahote ni limitation ni finance limitation ikoragwo no Ngai angikindathima ri ndingithura na ndikahingiriria mundu no ndingihota guteithia andu othe no aria Ngai akunjihokera na Ngai ugite tiriri where there is a vision there is provision agiga provide ni ndikare njikie wa thutha ndi mekaga sure at least ni ndahutia muturire wa mundu na ingikaga gukinyira ndukana nduire tondu ndingikihota andu othe no aria tu anini Ngai athurite ndimateithie. He rwimbo ru nyendete muno rwitagwo ndikerira na ni ugutuhutiria no ta na hutia rwimbo ru ri ndenda twirire Sunday ri ni kaundu kariku unique ufangite gatahana-ine na tondu irugurio cia CD ni ciikagwo no riu yaku ri ndigua ni gucokeria Ngai ngatho tondu wa miaka eno 10 akoretwo nawe wini-ini hihi ni kaundu kariku kau ufangite tofauti na kuria kungi? Wabere ni fagite ni ngekirira kigoco muno eta way of Ngai ndakenagio ni undu ona uriku ndakenagio ni bia ndakenagio ni mburi na ng'ombe no ni akenagio ni ngorere mugocaga ni ngekirira kigoco muno thutha ucio andu marugaruge ndukatinde wikira na high heels ngaki ukatuna twaraba niguo ukogoce Ngai na niguo gakorwo na keki ngitinie ngira Ngai ni thengiu ni miaka 10 na ngakorwo na inia yangi na niguo gakorwo gwikwega muno na ainia aya ri atano wateithirie kurekondi hihi ni ukamahe kanya mearie
nĩ ngamahe kanya maine nĩ makainĩra andũ na nĩ ngahe andũ chance manjagũrĩre nĩ ũrĩkũ mwega biũ kũrĩa ciothe na nĩ ngakorwo ngĩmũhe trophy na tũmaũndũ tũngĩ tũgakorwo tũbuatĩte. Koguo igongona rĩu nĩrĩgakorwo rĩ rĩega, koguo mũndũ akinye tene anjagũrĩre ũrĩa mwega biũ tondũ always in everything there must be a winner. Ũrĩa ũgakĩhota rĩ nĩtwakĩmũhe ga trophy nake ngoro yake gĩkene ndikerira. Yes. Ndũrĩ ũndũ ũĩ ũhoro wa wendo ũtarĩ wa sama wendo wa Jesu nĩnjũĩ ũmenyerete wendo wa andũ gũkũ thĩ mathĩna moka mũgaikania igũrũ makũmbĩ mo na ti makũmbĩ ũyũ mũgaikania igũrũ ona ũrĩa ũkũnanagia sweetie baby ndangĩruta muoyo kiugo wendo heno Jesu nĩabunjĩte rekodi ya wendo ndikerira na ndingĩrira ona rĩu ndiĩriraga ndikerira kwendana na Jesu. Wow, niĩ rwĩmbo rũu nĩ rũnjaragĩria mũno ndĩrwendete mũno onako nĩ nyendete nyĩmbo ciaku ciothe rĩu nĩ nyendete mũno na rĩu tondũ ndĩronio ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira nĩgetha tweherere mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ he kaũndũ ka mũico karĩa ingĩenda ũkorwo ũkĩra mwĩroreri shabiki waku ũrĩa wendete nyĩmbo ciaku. Thank you so much shabiki wakwa. Thengio nĩ gũtũra ũnyendete. Thengio nĩwe twambanĩrĩirie nawe mĩaka 10 mĩthiru. Thengio nĩwe worĩte na ũgĩcoka. Na thengio nĩwe ũrokire juzi. We are one big happy family. Na nĩ ndagwĩta mweri 23rd Sunday nĩwe ũroka. Ũgoka no ũgoka nginya na neighbor ũcio wanyu. Ũgoka na mũndũ hana ta wĩna stress. Rwĩmbo he ũndũ rũtũmaga stress ithire. He mũtumia ũngĩceria Nairobi ũguo ararĩ aite mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere oni ũndũ ũngĩ ũgoka na mwana ũnjĩraga aciari ũkaina ciana tondũ icio nĩcio rũciũ rwaku ũkomonie ithuĩ nĩ out of exposure ya mũndũ onire akiona aini akĩmona kiuga na no nyende kũina ndigoka na mwana waku yonere ona ikorwo umĩte kũnene atĩa thiĩ ũke sacrifice yourself ũka na mwana waku mũrehe ahota kuona ũndũ erirĩrie na ambĩrĩrie kũhoera ũndũ ũcio Ngai akamutua ukana uketene waikinya thaa thita ũngĩkorwo wĩ hau rwĩmbo rwakorwo rwambĩte ũkambia gũchacha thaa thita ũkiuma kanitha ũguo ũgategera St. Anne's ndũkamakio nĩ maguta ona rĩu maguta mahaicĩte ũguo mahaicĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengiũ mũno Betty tũrĩrĩkĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa ũgũthura rũmwe ũkũhinga naruo no tũtanakinya hau rĩ hihi mũndũ ũrakwĩrorera rĩ na rĩngĩ kũraihu na rĩngĩ nja ya bũrũri rĩ mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa angĩkwenda? Mũndũ angĩenda kũnginyĩra no ũhũrĩre na thimũ namba 0741 833 260. No joy na no ikorwo yo nĩ mũndũ ũngĩ no mũno nĩ niĩ ngoragwo nayo. Mĩcokere rĩngĩ kahora 0741 833 260. Namba ĩyo nĩ ya Betty Bayo na mũndũ akũhũrĩra nĩ agũkanyita nayo. Thengiũ mũno nĩ kĩũria gĩothe na nĩ no ngĩkorwo no wende kũina ona ũkorwo wĩna mbia nĩ njĩra ũtarĩ ona ũkorwo ũkĩenda kũrĩhĩra mũndũ ũngĩ studio akorwo rĩngĩ he mũndũ enda gũteithia na ndũĩ wambĩrĩrie kũ ũngĩũka rĩ niĩ ndingĩthũra gũkũhe advice. Thengiũ mũno na nĩndĩrakenio mũno nĩ ngoro yaku ya kwenda gũteithania na kwenda gũcokia ngatho gũteithania na kwenda gũcokia ngatho koguo ona Ngai athiĩ agĩkũrathimaga ndũrariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Niĩ nĩndakena nĩ tondũ wa gũka gũkũ wa Gĩkũyũ TV na hĩndĩ ya gũgũthitũkĩra ngwĩte rĩngĩ ngwĩhoka nĩ ũkanyonera kanya. Nĩ ngoka tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũrata wakwa mũrata witũ ta Gĩkũyũ TV na mũrata wa andũ arĩa manjĩroragĩra. Ũngĩkanjĩta niĩ no ngoka. Thengiũ mũno wacoka ũgeithanie kũrĩa ũkumĩte na niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ. Thengiũ na Sunday no nginya ngoka St. Andrews ndũkanoke wĩ wike ũgakua nginya mũndũ ũrĩa wa kamera etagwo Eric Muturi nĩ ngamũkua na andũ angĩ maigana ũna. Thengiũ
no nginya tugoka nigetha tukirathimwo hamwe ni mendete kuina muno na ni mendete nyimbo ciaku amen koguo thengio muno Betty Ngai akurathime ndigwiciria he undu ungi twatikia riu utundu ungi tutigetie riu tigo guthi kwihariria gwika tizi twetereire Sunday thengio we ni gutuhingira na rwimbo nie nyambe ndirihe mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho ni tondu uguo wanyitanira na ithuĩ nie na mugeni wakwa Betty Bayo thiini wa studio cia Gikuyu TV thiini wa tabarira ya gukenga kenga karugano kau gakuhe ni njui ni gakuhe mwihoko na kirigiriro na wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ona we ni gutiga kwĩira ni gutiga kwĩmena na ni urigiaga na rita ria gucokia ngatho waririkana haria Ngai akurutite koguo inyuothe tugetikira tucemanie kuria PCA St Andrews muthenya wa Sunday tikihanda thaa thita nginya oke hwaini tugoce Ngai tunyitirire Betty Bayo muini akuona ni akenaga muno umuthiriri igongona ni tondu muini angeina acoke one rwimbo ruru rutiri mundu rakenia no igue ngoro yake ikiorwo ni hinya na ndikwenda Betty Bayo orwo ni hinya ni tondu no mundu mwega na ni aturathimaga njitagwo Makumbi Pilot ngirora mwena uria ungi Eriko Muturi aranjira ni ihinda ria kwehera DJ Afro na handu-ini ha Eric Muturi na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri ni ngaucokeria ngatho ugie na miaraho miega ni tukwendete turikirio ni Betty Bayo na rwimbo ruria egututhurira thank you Nĩ rũcinĩ rwega ndendinĩ wanjũkĩria amũkĩra ũgoci tondũ nowe ũndairie reke ũndũ ũyũ ũtuĩke ũndũire na mũtugo wakwa wa gũkũmenyithagia mĩbango yakwa rũcinĩ tondũ ndĩ nawe nĩ njũĩ no kũrĩtuka thayũ ndĩ nawe Jesũ nĩ njũĩ no kũrĩtuka thayũ ndingĩhota kwambia mũthenya ũyũ itarĩ nawe ona ndikwenda kumagara tũtarĩ nawe kwahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtukĩra no ndĩ nawe nĩ njũĩ no kũrĩtuka thayũ